kiria gia tumani magwite ri ai ni tumaudu yene nikiati nikakumisiti ugu tumaudu turiko bitiga gutwata makadramenya turiko kaukwenda gate ndirenda gwikwo bibi aturenda ki ndenda gwikwo angikorenda gwikwo ri ngugigwika nini urenda ndirute kai mabirutire isi nĩ indo isi nĩ indo atĩrĩ nesi yakwa isi atĩrĩ wĩrikĩrĩri kamwe sawa gĩkĩ ũguo reke ndĩringĩrĩrie o gaka kamwe tu sawa gĩcete wega hau ikara hau ona nĩ niĩ ngũruta nĩ niĩ ngũruta seta ikara ũcetete yes ikara ũcete dute dute Leo niko katika kaunti ya Kajiado na hapa ni maili 9. Nimekuja kujinyakulia shamba kwa maana wanauza 350k. Imagine with just 350k nimejinyakulia 1 acre. Naweza amua kujenga ama naweza amua kilimo. Shamba hii ni nzuri sana kwa sababu it's suitable for farming. Watu wanapanda vitunguu hapa, naona maji pia iko kwa wingi na hata stima pia haikosekani hapa. What you're going to do is unalipa hiyo 50k ama 100k ama 200k balance tunakupatia 3 to 6 months unamaliza kulipa. Kama mnavyojua shamba ni title na hapo ukimaliza kulipa unapata title deed yako. Piga hii namba ndio pia wewe upate plot yako. Jipange na 1 acre ya 350,000 hapa maili 9. Karibu Comfort Vibe. Tuko na rooms category 3. Tuko na rooms ya 2000, iko na TV, breakfast na wifi. Tuko na 25, iko na kitanda 5x6, iko na breakfast pia. Na tuko na 3000, ni family, iko na vitanda 2 ndani. Pia iko na breakfast na ni room safi sana. Karibu. Okay. For me nipe hiyo ya 2k. So dance again ID. Okay. Utalipa na simu ama cash? Nitalipa na simu. Ndio till number utatumia. Sawa. Ndio pale
Hi babe. Hi sweetheart. Hi. Uhoro waku? Mwega mũno. Muthenya waku hana atia? Ndatinda wega. Tondũ ngĩigua ngũmicĩte. Kaĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa he kũndũ nyuma ndona handũ hega. Ndaingĩra kũndũ kũretwo Comfort 5. Comfort 5? Yeah. Comfort 5 nĩ hoteli kana nĩ? Nĩ hoteli. Ndaingĩra hurahurũke na teke ngwĩre kũndũ gũkũ nĩ gũthaka gũthera. Gũthera nĩ gũtheru mũno. Ndakiuga ngũhũrĩre gathimũ. Ngĩrore kana wĩ free. Ndĩ free no njuke. Comfort 5 wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa ũgĩũka na gũkũ Nairobi gatagatĩ. Harĩa National Archives. Ucoke wikũrũke Ruthuri Avenue. We hau ũguo ti no ndagĩka nini ũkinyĩri gũkũ ndĩ Comfort 5. We Ruthuri Avenue nĩ tũkinyĩte. Yeah. Ndũgũthiĩ mũno ndagĩka nini. That's good. Yeah. Kũkũ hana atia? Ũrĩrĩ mwega? Reke ngwĩre. Maitia. Ti ũrĩa gambaga nyege nyigi. Ũrĩa ndĩrakwĩra ngũru cio mũthĩ. Nĩ iria cia Man.U na Arsenal. Ĩni. Kũingĩra ogwoku. Kũingĩra. Kũndũ smart. Nĩnjũkĩte. Sawa. I'm waiting. Hello. Hi, baby. Yes, uhoro? How are you? Very fine. Athiaga. Wĩ gũkũ? Nĩndĩ gũkũ. Ona ũrĩa ngĩikarĩte wega. Taikarĩra rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, ona ũikarĩte ũrĩ comfortable. Nĩkĩretwo Comfort 5. Of course. Comfort 5 Hotel. Okay, ngwĩre that mattress. The mattress is awesome. Rĩu naniĩ-rĩ, ndakinya harĩa National Archives. From National Archives, ndoka nyingĩrĩtie ũguo na Ruthuri Avenue. Ndacoka ndaingĩra harĩa hetagwo Gaborone Road. Ndoka-rĩ, ona ndinathiĩ mũno, ndona Comfort 5 Hotel. Yes. Yeah? Here you are. Nĩ kũndũ gũthaka ũguo. Very smart. Very nice rooms. Nĩ kĩndũ Utari. Ndacoka harĩa reception ndĩrwo atĩrĩrĩ. Yeah, you are very much welcome, sir. Wow. Yes, nĩgatũ gakora nĩ. Nini tũmaĩ. Nĩndakora matikĩire nginya tũmaĩ. Hadi maji iko hapa. Paka maji. Okay. Dry kiro kahora. Ngoja kidogo. Hizi rooms ziko hadi na screen. Of course. Ziko na screen hapa. Yeah. Wenda kwĩrorera news. No kwĩrorera. Ama ka movie. Ona mĩereka. Screen iko hapa. Iko hapo. Very nice. Ndacoka ndakenio nĩ rĩrĩ. Naona slippers zinafanana hapa. By the way. Kuna kwingine tunaendanga cia goro na tita slippers. Kuna kwingine tunaendanga slippers imekatwa katikati. Hiyo haijakatwa. Iko mwa. Very smart. Niguo. Very nice. Ndio unaona kuhana. Ona taulu ule. Ngoja nione towel. Hapotige tukinya ina rebo baby. Ina kinya rebo. Ona taulu yandikitwo Comfort 5 Hotel. Everything. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mathaa, there is no time, na rĩu nĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ngĩũka gũkũ no gĩtĩo gĩaku, tiga wanjĩta. Ona ndĩrona nĩramenya mathaa nĩ mathiĩ. Mathaa nĩ mathiaga. No rĩu rĩ, baby kĩrĩa gĩatũma niĩ mangwĩte rĩ, nĩ tũmaũndũ. Nĩkĩo ndĩrona kũmicĩte ũguo. Tũmaũndũ tũrĩkũ? Baby tiga gũtwata maka ndĩramenya. Tũrĩkũ ka ũkwendaga atĩa? Niĩ ndĩrenda gwĩkwo baby. Na tũrenda kĩ? Ndĩrenda gwĩkwo. Angĩkorwo ũrenda gwĩkwo rĩ, ngũgĩgwĩka. Tondũ nĩngũgwĩka manicure
na ngwike pedicure babe tondu thiku ici ri atumia ni njui ni mwendete gwikwo manicure na pedicure. Kindu kingi ndacoka ndeciria ni ndamenya niki urenda gwikwo ndakimenya baby ni urenda gwikwo karikiti njuiri no asa ni ti uguo baby ndirenda ni ndirenda gutonyio ndirenda gutonyio na nä ngoretwo ngäciria å rä a ngå gå tonyia no mwaka ngå tonyie tondå ngå rorete tå gä tugo twaku ngona biå biå no mwaka ngå tonyie ndärenda gå gå tonyia tha ici nä ngå gå tonyia wega-inä wa mwathani tondå wä na hakiri mbuthu muno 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 na nä kä o woya nginya rumu niä gå gå tonyia kå rä a gå gå tonyia no gå tonyirie wega-inä wa mwathani asa ti å guo ndiraugabi asa urega ndonyie ndenda gwikwo gutonyio gutonyio ni gutonyia kuri ngi gutonyia ri no gutonyirie wega-inĩ wa mwathani asa bibi tondu riri ndonyio no ngoro ni hanini ni gutonyia kuku ni gutonyio ona ngoro ni hanini tu hanini ndina wendo no ndiri na uhoti bibi tondu riri kanu haisimani ati ndui kanu haisimani nona o riria moi akuire ri nona o riria moi akuire noguo kanu yakuire kanu ndirugamaga ndirarugamia nä ndaremwo nä kå rå gamia nyuma na wendo kawina thina å rä kå nyuma na wendo no ndirä na hoti nä ndaremwo nä kå rå gamia kå rä a ingä rå gamia tha ici no ndå gamirie mä bango yakwa yo ngiguaga å guo ndä raigua baby ndå ranjä ka ndå randonyia niä no ngå rå kire angä korwo nä raigua mwä rä nä biå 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 nä å thå kä irwo rä ndä no rugarä reke ngwä ke bibi niä njäka reke ngwä ke introduction kwä rä rä gwä kiugo kä a mwathani å honoke niä ti å guo ndä rauga nä kä å taranyita nä thä ndå iga å renda gwä kwo ndagä gwä ka introduction gwä kiugo kä a mwathani ndå njä ka ndå kå ndonyia nderetia kå atä ndatua gwä ka no gwä kire introduction gwä kiugo kä a mwathani kana gwä ka introduction kå rä aratakwo arä a marahonokire namba 2 ndatua gå tonyia no gå tonyirie wega-inä wa mwathani na gå tonyie kanitha-inä tondå rä u rä ndä ci må thå kä te hakiri må gakorwo nginya tarå gä rå mwetie rä ti mwetie eni na gwä tä tie nä å ndå wa maå ndå ta mau makwa nawe narä gakwä ra atä rä rä when the deal is too good think twice arume thikå ici nä tå canå kä te biu wanaume tumechanuka å gä tia rumu sijui umebeba nini wahota gå korwo nä må nyamå ukuä te å renda kå he må nyamå niä nyinuke haha nä wä tirie rumu twä gangare haha tå kene no rä rä wanjira nä mwega biu tå coke ndainå karä nyambie kå njä ra atä rä rä after 2 days tå momenyete må no nyinyi madem tunawajua after 2 minutes unanianza kuniambia hapa niko na mimba ya 2 hours ni tunawajua nyinyi madem ati niko na mimba ya 2 hours mimi sitaki ono kigua gogo riu ndenda kagũkwĩra atĩrĩrĩ mĩtugo ĩno ya gwĩtagia rumu wĩ mũirĩtu rĩu ndikwenda arũme nĩtũcanũkĩte biũ arũme tũcanũkĩte biũ ona hau hanini ndikwenda gũkua ndikũnĩtha tũboci tuoneka nĩgekũrũgama hanini tũgerie kũtonyia tu ũguo nĩ kũiganĩra niĩ mũrugarĩ ũrĩa ma ndĩnaguo baby ma niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ onokorwo nĩ kamwe kamwe ti twĩrĩ kamwe ũkwenda kamwe tu ndĩringĩrĩrie kamwe mawĩrigĩrĩrie kamwe sweetie sawa gĩkĩ ũguo reke ndĩringĩrĩrie o gaka kamwe tu sawa gĩcete wega hau ikara hau ona nĩ niĩ ngũruta nĩ niĩ ngũruta seta ikara ũcetete yes ikara ũcetete Dute seta wega ina soko ũguo madraseta wega baby Gai. Kanu imekataa kusimama. Ndirarugamia. Niki ningi. Ndirageria kurugamia ngaremwo. Ndina wendo no ndiri no.
tiga kuboa bibi niki. Imagine roho amekata. Indo njira ni wyo kwirutira. Na goda kuigira wega ma. Tacoka ringi riu ndiringiririe. Ai ma. Tiga kuigira wega uguo ma baby. Ndiringiririe. Ma werutire tu ukorute. Ukorute. Ndute. When the deal is too good, think twice. When the deal is too good, think twice. Atiriri, nguona atiriri, nithe tube wanjita, tuanjie hapa. Niwe wetia rumu, wahurira, ndoka guku na niguthaka muno. Comfort 5 Hotel. Along Ruthuri Gaberone. Na niguthaka. Very smart. Wacoka wanjira atiriri, njukioro uguo na nduranjirite ira kana just a phone call. Si ndio? Asinikuwa na kumiss babe. I was missing you. Kuna nini uguo? Kando imekataa kusimama kabisa, kando imehoha. Mimi nimejaribu. Baby jaribu. Ujaribu. Tuibembeleze. Uniingize kidogo. Ama twende kasauti kamoja. Nikuingize kidogo. Kidogo tu. Mimi nilikuwa naona nikuingize. Nikuingize kwa kanisa uache hizi tabia mbaya kwa sababu ni wewe umeni approach. Ama tufanye hivi. Kwani tuko kwa church babe? Hapana, niache nikufanye basi. Wacha nikufanye. Sawa, kuja. Wacha nikufanye. Kuja mimi. Nitakufanya introduction kwa marafiki zangu wenye tumeokoka. No. Na marafiki zangu zote wa kwaya. Wacha nikufanye introduction kwa wao. Mimi sitaki kufanywa hiyo. Nataka hii nyingine. Hii nyingine? Kwa nini roho anakataa? Kwa nini anakataa? Roho anakataa kabisa. Mimi najaribu kusimamisha. Jaribu. Nashindwa. Jaribu babe. Jaribu. Nijaribu? Jaribu baby. Hata tuona kama nitajaribu. Wewe unapata? Vio. Ni usetete wewe. Dalekanya na kawe unapata. Ate wewe. Hizi ndio. Ni dageria daremo irarugamia. Kando imehoha kabisa. Ndio ajira ni yo kuruta. Nini kuruta? No kiadregwa kurutari. Kiadregwa kurutari. Niki bibi. Kira kiadregwa kuruta ni kiri kaniro. To ndiraho no kiri. Fire babe. Fire. Imagine that fire will come down in the name of Jesus. It will come down in the name of Jesus. No. Niye guona sirere. Thiokio maga. Thiokio maga. Thiokio maga. Thiokio magererio ni mwathani. Thiokio magererio ni mwathani. Magia di marafu joke tiki atiama. Aguko daga ndimuhenereria at least. Tuthio no korwo ni mweri nigetha ndimuigirire ihurire maniri yake. Magai mwathani no ngikwitama. Kai. No ngihurira thimu ke Jehova. Riri ihuri ndiriuga ni ria o Ngai mwathani. Na ria umire ku. Na riro rete mieri 3.